Mwĩroreri, geithĩka mũno makĩria. Ndĩna mahinda rĩngĩ ũtarĩ thĩinĩ wa TV yaku, maita maingĩ ũkoragwo thĩinĩ wa thimũ yaku, laptop. That's another thing, by the way, tondũ nginya ciana tablet, uhu, mwathani, na nĩguo macibunjaga. Ndiũĩ kana kwĩna mũndũ ũrendia cia plastic, tondũ rĩu nĩ tũnogete nĩ kũgũra tablet, ũkagũra ĩkabunjwo, ũkagũra ĩkabunjwo. So I wish maybe it can have a plastic covering. But on the other hand, rĩu nĩguo tũrenda kũrania atĩrĩrĩ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, social media ĩ haha, TikTok andũ maratinda kuo. By the way, nĩ mabũrũri marĩkũ nĩ kũrambanĩrwo TikTok? There is, nĩngũririkana tũngĩgathiĩ na mbere nĩ gũkwĩra. Aya, China, internet is prohibited unless you're doing business. Actually, China matirĩ YouTube. True to it. Haya, kũndũ ta Japan, na nĩ mawarora mabũrũri marĩa mahingĩte maũndũ maya, ũgakora nĩ mathiĩte na mbere. So social media na ũhoro wĩgiĩ technology, nĩ ũrona ũrĩa ũhana, nĩ ũrona maũndũ marĩa ũrehete. So ndiũĩ wĩha, niĩ ndirĩ ndĩratuĩka addicted na thimũ. Maybe no nyambĩrĩrie gũkũria, how long ũngĩikara na mathaa maigana ũtarĩ na thimũ yaku, ũtarĩ wĩra kana ũtarĩ show-inĩ? Actually, how many hours ndĩ toro? Wĩ toro. Tondũ I value my sleep time. I value my sleep time, tondũ naguo githĩ ndũka wĩra ũyũ witũ. So brain nĩyo ĩnogaga mũno na gũkĩra mwĩrĩ. So and the only therapy for brain is reading, maybe swimming and sleeping. No. Okay. Yeah. Na maybe tondũ rĩu mũndũ ũrakĩnyua gacohi nake gakĩnyua, rĩu nona niĩ ndikĩnyua gacohi na hatikĩrĩ gatigara rĩu, koguo. Njĩtagwo Watha Gĩcũrũ. I'm a clinical psychologist. Niĩ ingiuga, well, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na symptoms thaa ici. But ithuothe. Ithuothe. The whole world. Yeah, we may not assume the whole world, tondũ kwĩna arĩa makĩrĩ regulated in one way or the other. Japan. Yeah, no andũ aingĩ mũno, most millions and millions of people in the world have symptoms, if not okorwo matikinyĩte hau ha kwĩrwo mena gathĩna ga social media na internet, nĩho tũrorete. Yeah, but rĩu ũgagĩkora rĩu wĩra witũ nĩ ũdimandaga at least o mũthenya nĩ ũrapost ũndũ, na ũkoraga rĩu ona korwo to ta tabarĩra kana Inooro TV, ona ũyũ wa Mbũi, harĩ ũrĩa marenda kũ demand kũrĩ we. So rĩu ũkoraga onakorwo no kaũndũ ũkũmera katarĩ na kũrĩa karĩ bora, nĩ mona nĩ wandĩka ũndũ. That is it. Visibility ĩho. Yeah, but now I don't like the irony of ũgakora ũraikĩtwo nĩ andũ 100,000, but andũ arĩa mona content yaku nĩ andũ 1 million, ũkarigwo mekũ. Why not put these likes here? Yeah. The social media pressure ĩgagĩũka. But at least ko like me, I find it like, I find it, if I see your content kabisa na ndona, I should not ignore. Maybe no gĩkorirwo nĩ ĩhĩtũkire, yeah. Okay, nĩ agree nawe, nĩ njuge atĩ social media nĩ njega na internet no njega. No, ina pressure. I'm not liking that pressure of posting. Tondũ ona wĩ biacara-inĩ ũrakĩrwo for you to be visible in a way, no nginya ũkĩgerie gũkorwo social media-inĩ. Visibility. Visibility, nĩguo gũkĩonekana nginya nĩ clients na andũ. Na nĩ ma. Nĩguo kĩmenye an extra thing that whatever is happening on a daily basis, especially in Kenya, nĩ twendete mũno gũkorwo na the know ũrĩa maũndũ marakĩenderea, especially arĩa magĩtũmagĩra kĩndũ gĩgwĩtwo Instagram. Nĩ njũĩ hena kĩrĩa kĩa Nairobi, whatever, andũ nĩ mendete gũthiĩ hau ma scroll mone mũcene wa Nairobi ũrĩa ũrenderea na maũndũ ta macio. Rĩu gagĩkoraga he kĩrĩa gĩragũ-push gũthiĩ in social media, media. Na ũngĩgĩthiĩ hau na ũkorwo na mathaa marĩa magĩrĩire wĩke whatever you need to do, korwo nĩ gũpost kana gũthoma something ũkiumaga, nĩ wega mũno. No nĩ hakinyaga handũ rĩu hagakorwo the use of social media now is problematic. Yeah, na korwo nĩ ũrĩ mwana na arĩa marakĩtwĩrorera, ingĩũria kĩndũ kĩmwe: ũngĩeheria tablet ĩyo na weherie thimũ ĩyo na gatuni kau onaga rĩ, ũngĩthakia mwana waku atĩa? House chores. Ingĩenda like Alan maũndũ kuma kũrĩ, especially no amenya ciana ici ciĩna bahati, Ngai nĩ aratũhe andũ a gũtũteithia mĩciĩ. Rĩu ũkoraga, especially tuge like for me, kĩheana example, na nĩ wĩna mwana ũmwe, so wĩna CJ tu rĩ, rĩu nĩ ũkoraga mũirĩtu nĩ araigua guilty of nĩ ndĩkirie wĩra, what more do I have? So koguo egũtend gwĩka atĩa? Gũcaria ũndũ wa gwĩka. Koguo egũtend kĩ? Gũteithia mwana waku gwĩka maũndũ. So nĩ ũrakora ciana ici citũ ciĩna privileges ithuĩ tũtarĩ, tondũ ithuĩ ka kwĩna mũirĩtu ka gũtiarĩ, there was no difference. We kai, ũgacoka ũkamenya indo nĩ ciaku. There was like, there was, yeah, equally ithuĩ ona tũtiarerirwo atĩ kuona mũirĩtu wa wĩra not like part of our family. Twarerirwo tũĩ she's No part of nginya you ũrute na wĩra. no akũhũre na no agũkũme. He arĩa metha ici, yes, na wĩna wĩra waku. Thogithi cia white, oh, nginya ngĩmena thogithi cia white hau, thogithi cia white like compulsory kũgũra. So I'm going to your question, but with a long hapa pale na kutafutia content ya Nĩ kujibu swali. ndĩramĩona ona nĩ ngũcoka ndĩmĩcompare na ũrĩa na kĩrĩa kĩrenderea ũmũthĩ. Na kĩrĩa kĩrenderea. So rĩu thaa ici ũgakora atĩrĩ, maybe kwĩna twana twĩrĩ, wĩra nĩ ũrĩkire, sorry to say, kwĩna washing machine, kwĩna microwave, kwĩna kĩ. Rĩu tene mũirĩtu wa wĩra angĩgakia njiko angĩgeka atĩa rĩ, kwĩna mawĩra maingĩ ma kũruta. Ya right now, everything is made easy, tuge ta rĩngĩ nginya rĩmwe nĩ mwĩtaga cleaning services once per month, koguo tũndũ tũrekaga nĩ nĩ twa ya gũtirĩ mũgũnda thikũ ici ta tene. So I wish no tweherie maũndũ macio nĩgetha ciana citũ imenye kwĩyarĩra ũrĩrĩ. No ngene rĩmwe nyinũkĩte ngakora nĩ mwana wakaranga gĩtheri. No ngene rĩmwe rĩu aya ũramakora interest nĩ ngari, ngari ona ndũngĩtiga cabi, no ndũngĩtiga cabi. Nĩ agũthiĩ nayo. Nĩ ũronire mwana ũrenda kũraga andũ nena uniform? Nĩ ũronire? Oete ngari ya It's nyina. trending, oete ngari na ara drive na ihenya mũno na ciana ciĩ thutha nena uniform. By the way, that ona ndiramenya nĩ atĩa kanja areka. That should be a that's a A caution. criminal offense, yeah, Yes, to the and also to the even parents. cukuru ĩyo uniform ĩyo ĩmenyekane nĩ mabatiĩ kwarĩria mwana ũcio, tondũ it's not, nĩ wega nĩ alanĩte, nĩ wega nĩ amenyete gũtwara, but it's not time. Ona irathimo imwe cigĩũkaga rĩ, cibataraga gwetererwo machue. Judgment yake ĩrĩ yothe. Yeah. Na nĩkĩo ngũragia kĩũria kĩu, tondũ thikũ ici mwana ararĩra, especially these young, yeah, the young, arĩa makĩrĩ na the house helps, arĩra rĩ, nĩ remote tũmũnengeragĩria nĩguo akire, atĩ nĩguo gwaku kũgĩe thayũ rĩ, nĩguo ũhote gũ concentrate na maũndũ maku rĩ. Mwana ũyũ angĩambĩrĩria gũkorwo na tantrums rĩ, ũmũneaga remote na ũkamwĩkĩrĩra the best cartoon, kana akeĩkĩrĩra. Rĩu thaa ici nĩ makĩmenyete kũcihihinya magekĩra the best cartoon. No ũngĩmwĩra is the time to do this, kana nĩ tũthi tũrĩe kana twĩke atĩa, ũkoraga Nĩ ararĩa kĩboko. akĩroraga. Thank you. Areka homework nyamũ ĩkĩonaga harĩa nona. Koguo tũrageria hena kamũtugo tũra cultivate tũtakũmenya, and especially rĩrĩa magũkũra, ũgakora rĩu mũndũ nĩ agĩkinyire mĩaka maybe 10 na kana 19, ũgeragia kwarĩria mwana waku ũkarigwo atĩrĩrĩ, na nĩkĩ atanjiguaga? Nĩ wakĩrire relationship yanyu nĩ exchange, do me something, nĩguo ngũigue rĩ, no nginya ũnengere kĩ. Oh, yeah. By the way, Ta o rĩrĩa wamũneaga remote, he kamũtugo wamũbundithagia. Mĩtugo nĩ gũthoma tũthomaga. Tiguo? Na ũmenye ũyũ nĩ mwana mũnini ara imitate kana akathoma from the environment kĩrĩa kĩrekĩka. Koguo ndarĩra rĩ, no nginya anengerwo kĩndũ fulani. No tene nĩ warĩraga nginya ũkarĩrĩra thwiti na ũgakũthwo ikobi na ũgakoma. Atĩ rĩu ciana cia thaa ici ma Nĩ gũthũku, tondũ science kana approved hours ya mwana wĩna 0 to 2 years, kana mwana ũragĩ karũkenge ke harĩa mũciĩ, and I know 2 years nĩ mwana ũrawambĩrĩirie gwĩka kaũndũ fulani kana nĩ ara nĩ ĩ, nĩ aroki nginya nĩ Gũtembea. Nĩ arerorera kĩndũ. Nĩ mũndũ mwana wĩna 0 to 2 years ndagĩrĩirwo gũkorwo akĩona TV kana gũkorwo on screen at any Really? given time. Tugaga agĩrĩirwo okorwo hena screen ĩ mbere yake, nĩ video call akĩaria na guardians Mũciari. kana akĩaria na mũciari, tondũ nĩ Erorera. kwaranĩria mũranarĩria nake, rĩngĩ mũciari e kũraihu. No in terms of kũnengera mwana ũyũ gatuni kana andũ, ndwagĩrĩirwo. Rĩu tũreruta wĩra rĩ, Ngai wa kũmũnengera we wĩige magũrũ-inĩ maitũ. Rĩu no menya we mũthuri na mũtireraga ciana inyuĩ, inyuĩ nĩ ũkorwo ũthambĩirio mwana ũnyite mũtheru agĩa kĩmira, enda kwanza kwa mama kutoe akupanguze. Inyuĩ mũraya ũthi kũruta nĩkĩ? By the way, experience Rĩu tuga mwendaga mwana mũtheru. Rĩu ambũi ngũrie atĩrĩrĩ, tondũ he mĩciĩ ĩtarĩ TV na he mĩciĩ ĩtarĩ na screen, wenda kũnjĩra matirĩ na ciana cirakũra? Nĩ marĩ na, they are very responsible. Ndakũhe example ya ũngĩakorire cũcũ kanitha kana mami, atĩ ũtinde hau ũkĩthiĩ kũrĩra thwiti. Ndũkũheo. Egwĩtua thiĩ kahinda utapatana. Yes, rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ, yes, nĩ tũrona twĩna mawĩra maingĩ mũno tũgĩire namo, no tũrahũthĩra TV na screen tablets ici gũkorwo nĩ tũra escape some things, no tũkĩũragĩra ma responsibility maya ma gũkorwo nĩ tũratirithania na ciana in what have you rĩ, tũgakora nĩ twa create behavior ĩrĩa ĩkamũ affect in future. Kuma mĩaka 2 gũthiĩ nginya mĩaka around 16, tugaga mwana ũcio agĩrĩirwo gũkorwo akĩona TV 1 to 2 hours in a day, ti mũbũrũrizo, 1 and 2 hours just. But at least what I'm liking about CBC, to be honest, I've always been against it. Ndiũĩ kana wĩna mwana wĩ CBC. To be honest, it's not the best system for some reasons. 30% yes, 70% no. And 30% kĩrĩa ndĩmĩendeire rĩ, ciana nĩ ciraigwo busy mũno, mwana acokete gũka e mũnogu. At least I Thengia. like that. 844 nĩ harĩ na ka freedom keho tiga homework ndaihu ya kwandĩka na nĩ gũ copy and paste, gũ copy and paste. So this CBC nĩ ũndũ wa activity rĩ, they are coming tired, so mwana aroka akomete. Onani hau I concur with you because modeling na indo icio marerwo moke mathondeke mũciĩ kana marathondeka cukuru rĩ, Nĩro hands on brain. nĩyo ĩra enhance the brain gũkorwo nĩra nĩrakorwo creative. Ririkana gĩko ti kĩũru, na nĩkĩo ona mwana agĩkũra nĩeragwo atĩrĩrĩ, playtime nĩyo njega, na agĩ play ndaramenya kana nĩaragĩa gĩko. Through that playing nĩyo ĩgeragia kũ coach the brain, ĩgatũma akorwo more creative. No rĩrĩa ũramũnengera kĩndũ already cooked, atĩ wĩra wake nĩ gũikara na kwĩrorera rĩ, No, nĩ. ũrathũkia creativity yake. But ngĩonaga makĩrora TV then mageka ũrĩa kũrekwo. Well, angĩkorwo nĩ ararora na ageka ũrĩa nĩ akoragwo hands on na Ta rĩu gwĩka Saturdays, something. nĩ twĩroragĩra show ya Machoka mũno. And you find makĩdance nĩ ũrona mareka oh, even for the new styles. Kũdansi. Wamĩta dancing. Eh, dancing. No imagination ĩyo nĩ mimicking na nĩ sawa, the imagination and the creativity beyond dancing na dancing ti ndirauga nĩ njũru ĩ, that is okay. No angĩkorwo hena kĩrĩa arona nĩ sawa na time ĩyo ya 1 to 2 hours ĩgakorwo regulated rĩ, no ũgakorwo na equipments nyingĩ mũno in the house ũgũrĩte cia kũ make sure that time ĩrĩa enayo ĩyo ĩngĩ ta atarĩ screen time-inĩ nĩ gũthondeka arathondeka tũnyamũ, tondũ nĩ ũrageria kuoya information ĩrĩa onire kana onirio nĩ ciana ingĩ, akamĩtua agoka akamĩ put in practice. Angĩaga ũguo no wa kill the creativity and the imagination ya mwana ũcio, yeah. We nĩ tũgũcokereria and maybe twacokereria tũkũrania ũkũmenya atĩa wĩ addicted na thimũ. Aha. Kũrĩ aciari thikũ ici macokete gũtinda TV-inĩ, bora arugĩrwo gacai na thamosi, that is it. And na nĩ mwĩkaga wega ona thiĩ na mbere kwĩrora nĩgetha tũthiĩ na mbere gũtongoria. But on the other hand, tũrarora ũhoro wĩgiĩ effect cia addiction ĩno ya thimũ. Nĩ ũrarĩria mũndũ ndaraigua ena Bluetooth, arabu rĩu tũ Bluetooth tũu tũcokete gũkorwo twĩ tũnini, koguo na ndũramĩona. Rĩu mũndũ akĩrage ngoja rĩu nĩ my brothers nĩ Gen Z majura 16 nini tũcinũkisha muoni kona Bluetooth. Kai, anyway, tũgũcoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ, tũgathiĩ haraya na first borns. Rĩmwe nĩ ndĩmwĩtĩra kabũri handũ ndĩmwĩre kujeni tujisherekee, tujiambie asanti, poleni sana. Nĩ tũgũcokereria first born wothe. By the way, hwainĩ ndakũgeithia. Tũgũcokeria gĩcunjĩ gĩa kerĩ. Tũgĩcokereria twĩ gĩcunjĩ-inĩ gĩa kerĩ, twĩna Arthur, na Arthur nĩ clinical psychologist, ũguo nĩ kuga nĩ mũtarani, and we are talking socially, but mũno tũkĩaria na clinical psychologist tũkoragwo tũkĩegemea kũrora mental wellness. Haha ũguo rũgongo nĩ hariganagĩra mũno kwarĩrio, yet nĩho hatindaga hakĩruta wĩra ũrĩa mũingĩ. Twĩragwo nginya mũndũ akua, brain ndĩambaga gũkua, no ĩtigagwo ĩkĩruta wĩra ndagĩka cigana ũna. But nĩ tũrĩ ta pathologist, nĩ harĩ andũ mekaga ta rĩu Johansen ũndũ ũrĩa nĩ harĩ andũ nginya ta rĩu ndaiguaga counselor ũngĩ mortician, but nĩ tũrĩ ta mortician haha, maugaga atĩ you can tell mũndũ ũcio akua e mũkenu. Rĩrĩa harĩ mũndũ anga ndĩronire, imagine he was smiling, arasmilĩte ũguo kũna enyihĩtie, smiling like ti ta mũndũ ũraiguire ruo kana nĩ mũndũ maybe went happy, na nĩ ma tondũ agĩthikwo kũraura. But that so rĩu ndaigua psychologist makiuga even the weather, the k there is so much that they can explain around your death. Tũrĩgĩta mortician wangĩcinda ngĩa gũkorwo wĩ mortician. No nyende kũigua mũno tondũ I think wamwĩta atĩa? Odur. Odur. Odur is much more experienced. Nĩ ngwĩciria nĩ ekĩte. In fact, I sometimes think about their mental well-being, onani mandagĩtarĩ macio. Onani. Rĩrĩa ũrĩmwĩta, by the way, njĩta nani njikare harĩa, because I really want to also hear from their side, tondũ kũatũrania mũndũ Na ti mũndũ ũmwe, na sometimes magĩkaga kĩrĩa kĩu kĩa andũ, these high people, kwĩna a lot of pressure from the social media as well. Makoragwo mena pressure nyingĩ mũno na tena exposure. Ndanaikara thibitarĩ ya medical na nĩ ndakoragwo na exposure ya dead people, na ndũkwĩra nĩ ĩkoragwo na impact nene mũno. No wĩcirie mandagĩtarĩ ta tũkoragwo twĩ tũtimakaga, but nĩ hakinya handũ tũgakorwo na emotional numbness. Nĩ tũrĩ discuss kwĩna mandagĩtarĩ mangĩ. Nĩ mũmakaga? Yes, there is an impact, only that maybe ndagĩtarĩ ndakũmĩonania through the face, but there is a psychological impact. Ĩ tondũ one thing I've noted, ta rĩu marĩgĩtarĩ ingĩrora ta rĩu ma mwana wakwa rĩ, they are so attached. Marenda kũmenya every step of your child's life, kana ĩkũnene kana ĩgũkuhĩ. Like, there is that attachment. Attachment nĩyo njũĩ. True. I've also That relationship is so special. Na nĩkĩo ũkoraga nginya mandagĩtarĩ maingĩ mũno, research ĩratuonia nĩo mahũthagĩra ndawa cia kũrebia na ndawa na njohi ona kwa ũingĩ. Alcoholism na imwe mũrĩ ũka twarie ti atĩ tũtimenyaga tũ weaknesses tũtũ twanyu, but rĩu tondũ nĩ tũrenda kĩrĩra rĩ, tũkamba gũkira ĩ, tũkamba gũtigana na the negative side. Yeah, and suicide. But then Dr. Emma Karari also, ngwĩciria mũgakorwo mũrĩ atatũ. Twĩte tũ discuss. No make sure kwĩna mortician ũmwe, kwĩna pathologist ũmwe, sorry, yeah. So o tũkĩrora cia technology nona no ciarehe maũndũ mangĩ, Na biũ. which is okay. True. Tumaha. Tuma harĩa ha ũngĩmenya atĩa mũndũ e addicted? Addicted. Kana nĩ ũrathiĩ gũkorwo rĩu ũtũmĩri waku wa Thimũ social media imezidi. Kana internet nĩ ĩrazidi. Ngũrithie kĩũria kĩa mbere, ũngĩikara ndagĩka cigana ũtarĩ na thimũ? Ya ndũrenda kũhũrĩra mũndũ, ndũrenda gũ text mũndũ, no ũhote kũũmĩrĩria One hour. gũikara ũtarĩ na thimũ Ithaa. Kwa ihinda rĩigana ũna na ndũraruta wĩra, nĩwe wĩkĩrĩre ũthikĩrĩrie wĩke atĩa? Rĩu ũngĩkorwo o ndagĩka o yothe nĩ ũraruta thimũ, ũga scroll ũguo ũgathiĩ TikTok, no nduma na kĩndũ kĩega gĩa gũthiĩ kũrora TikTok, kana wĩ WhatsApp, ona ndũgũtextagio na ndũrĩ mũtexte, no nĩ ũrakora moko maku nĩ marathiaga ũguo magĩtapagia thimũ over and over again. Njikarĩte haha nĩ ngũroraga Maina na ngamenya akĩna symptoms icio tondũ atindĩte akĩhutia hutia thimũ. Tũtige kũmwendia mandĩkani nĩ maratũthikĩrĩria. Eh, rĩu okorwo ndũrĩ na thimũ, ũgakorwo wĩ wĩna hyperactivity fulani, ndũraigua wĩ sawa, ndũngĩkindĩria. But one thing I love about the technology, to niĩ no ndĩte bookworm. Reading nani, we are good friends. Gũthoma kĩndũ kĩerũ, research njerũ, kaũndũ kerũ. So one thing I like it is gĩthomo kũhũthio. Tondũ kwaria makũnyita ibuku gũthoma ũũ. Isolation, behavior change, nĩ kaboring kaũndũ. Na kũrĩkua. Yes, but thimũ rĩ nĩ hũthagia, ina graphics, ina kaũndũ, ka then short notes. So ĩyo nĩyo ingiuga mũno. Social media ti mũno. Nĩ gũkũringana. YouTube, yes, na Viusasa itũ nĩyo nĩ tũrĩ Viusasa. Ah, ndũkariganĩrwo tũrĩ Viusasa tondũ wa kwĩrorera O tũkiugaga maũndũ. Andũ matigaikare screen time-inĩ mũno, nĩ ndamenya nyũmwe biacara-inĩ, no nĩ wega kũ sensitize tondũ okay, ũrahota gũkorwo nĩ wonire nginya TV ĩyo mũno. Ah, kĩongo gĩaku nginya kĩambĩrĩria gũkorwo na persistent headaches. Nĩ tũthiaga thibitarĩ rĩmwe tũtarĩ arwaru, na tũrĩigua tũrĩ arwaru. Kĩongo nĩ ũrĩa kĩraigua, tũmĩtaga foggy head. Ona maitho. Ĩ, na maitho no igua kĩongo kĩritũhire, no wĩcirie nĩ maũndũ marĩa ma maica marekĩka, no timo ti mũtũrĩre kũritũha, nĩ ũritũhirie nĩ ũndũ wa kwĩhe maũndũ maingĩ, feeding yourself with a lot. Tugaga, Wambui, we are product of what we see and what we hear. Yani kĩrĩa ũrona na kĩrĩa kĩraingĩra thĩinĩ waku rĩ, mũno mũno nĩkĩo gũkorwo rĩu o ũrĩa ũrakĩhe information na andũ ciothe cikĩingĩraga thĩinĩ waku citiragũtiga ũguo. Either it is giving you positive vibe kana nĩ ĩragũnengera kĩndũ gĩgwĩtwo negative vibes and negative energy. Na nĩkĩo wonaga waingĩra social media ũgũkorane na maũndũ maingĩ matarĩ mega, andũ nĩ maandamanire, andũ nĩ moragirwo. Mimi kwanza the story of the raped child ĩyo nĩ ĩrani affectire. Ai, like, God. Ai, ah. Kana ũrĩa andũ mekĩra tu video atĩ nani nĩ arahũra mwana, ndirĩ ndiroraga. Like, I think I need to deal with fear. Nĩ fear. Yes, I think fear nĩ batara counseling. Fear nĩyo ĩheanaga kĩndũ gĩgwĩtwo anxiety, excessive fear. Tondũ anxiety nĩ excessive fear na irrational thoughts. Rĩu ũgakorwo na kĩo guoya kĩingĩ kĩrakĩra kĩrĩa gĩa kawaida, gĩkambĩrĩria ningĩ gũkũnengera thoughts citarĩ, ũkonaga nĩ ta rĩu mwana waku agwĩkwo ũguo. Yes, in reality, yes, it can happen, but rĩu yambĩrĩria gũkuonia nĩma nĩma nĩ gĩgwĩkĩka. Rĩu that is now a little bit irrational, because now that maybe happen somewhere else. You don't need to take care of the environment ya mwana waku kũrĩa arĩ. No rĩu ũngĩkorwo every now and then thought ĩyo nĩ ĩra cross in your mind in a negative manner, then ĩgũkũhe kĩndũ gĩtagwo irrational thoughts, na nĩ ĩgũkũhe anxiety. Koguo nĩ kĩndũ wagĩrĩirwo, yes, it is something to pay attention to. Okay, so 1 hour na nĩwona tũkire show na bado show no ona ti 1 hour ndĩngĩthira, tondũ bado no ndoraga kũrora social media, either tũrore tablet kana thimũ citũ, nĩgetha tũrore andũ marauga atĩa pages-inĩ citũ cia Inooro TV na ũrĩa ndagĩtarĩ na arĩa mageraga page ya Mbui wa Mũturi rĩmwe. So 1 hour ndĩngĩthira, to be honest. Ona ĩngĩthira no nga nyuma na ũndũ mũnene mũno. Okay, na nĩkĩo tũrauga, ona tũkiugaga ũhoro wa social media na internet, yes, kwĩna ĩgwĩtwo atĩa, biacara ũraruta, kwĩna mũndũ ũgũkũhũrĩra, nĩ arenda makara, nĩ arenda andũ, nĩ arenda ndawa, nĩ arenda fine. Rĩu kĩrĩa tũngĩrĩrwo tũlimit wa mbũi, ona tũkĩingĩraga nginya TikTok rĩ, he andũ maugaga well-being. Ũngĩrora mũno TikTok yaku, akaunti-inĩ harĩa hena handũ handĩkĩtwo your well-being or something, hena settings iria cikwĩraga. Ona TikTok nĩ ĩkoragwo ĩ njega mũno ũngĩset, ũngĩset nĩ ĩkinyaga handũ ĩgakwĩra nĩ ũkinyire mathaa marĩa ugĩte ma gũikara gũkũ ĩ. Do you mind taking a break? Ah, Yes. But then I'm not frequent of TikTok. Ona rĩrĩa No mararĩ ngacitũ cia ũria ndagĩtarĩ tu. Ah, TikTok nĩ ĩrangenirie mũno, tondũ ona kwĩ mũcemanio mekire South Africa last year, towards the end of last year, na one of the things mekire, metire nginya psychologist na makiuga nĩ kũrĩkoragwo na psychologist as part of the management ya TikTok, ĩrĩa ĩrĩroraga with the well-being, tũkũ improve atĩa nĩguo andũ ona makĩroragĩra matigeke atĩa, matigakorwo addicted. One of the things, Wambui, ngũkwĩra na njĩre mwĩroreri nĩ atĩrĩrĩ, o ũrĩa ũragucia ka video kamwe, ũgathiĩ kangĩ, ũgathiĩ kangĩ rĩ, brain yaku nĩ ĩragucia, nĩ ĩra produce kĩndũ gĩgwĩtwo dopamine. Na dopamine tugire nĩ ya nĩ neurotransmitter ĩrĩa ĩtũmaga information yume from one neuron to the other, na ĩgakũhe kĩndũ gĩgwĩtwo happiness. Rĩu ĩkũheaga ka video kamwe kangĩgũkenia rĩ, nĩ ũikũrũkaga wĩ ũga scroll, kana ona Instagram ũtindaga ũgĩ scroll nĩguo at least wone kĩndũ gĩgũgĩka atĩa, gĩgũkũ excite. Na nĩkĩo ngugaga ũngĩikara mathaa maigana ũtakũcoka harĩa thimũ-inĩ, tondũ hakiri nĩ cibindĩte atĩrĩrĩ, hena kĩndũ wonaga ũgatheka, na rĩu coka harĩa. Nona nĩkĩo ona ciara ciaku cikaraga ha thimũ, ũga scroll nyingĩ, ũgathiĩ ũgekora nĩ ũthire status-inĩ cia andũ nĩguo ũtheke, kana TikTok-inĩ nĩguo ũtheke. Na tũtirauga gũtheka nĩ ũru, actually nĩ ĩra improve, nĩ ĩrarehe dopamine. No o ũrĩa ũrenda rĩa gũtheka kũu na gũ scroll through social media rĩ, dopamine no ĩrarutwo na nĩ ũrakorwo addict, nĩ ũrakorwo hooked into this. Na in the same time, dopamine ĩrutaga wĩra through that reward system in the brain. So yamenyera atĩ TikTok na thimũ na Instagram, gũ scroll gũkũ nĩ gũkũheaga raha fulani rĩ, nĩ ũrĩkoraga wĩ hooked. Koguo nĩ tũkoragwo na kĩndũ tũgwĩta social media addiction, na andũ nĩ mathiaga nginya rehab nĩ ũndũ wa addiction ĩyo, tondũ mũndũ nĩ athire, nĩ athiĩ, nĩ athiĩ, nĩ athũkia nginya maitho, nĩ athũkia kĩongo, ndũhotaga nginya gũ concentrate, na nĩ ĩrathũkia TikTok. Na ngwĩhoka tũtiragĩthũkia kambuni ya mũndũ. TikTok nĩ ĩrathũkia concentration span ya andũ aingĩ mũno, tondũ video ici cithondekagwo cia 1 minute, 3 minutes. Ũngĩkorwo nĩ ũmenyerire TikTok mũno, nĩ ũkoraga nginya movie ĩrĩa ũramenyerete gũikara ithaa rĩmwe wethe handũ ũratheka rĩ. Production rules twĩragwo you should not do a production less than 1 hour. Ĩĩ, ithuĩ media nĩ tũthomaga production, TV and radio. Radio is different because mũndũ ndarona, so 1 minute, 2 minutes, 5 minutes, we able ku transmit ũhoro. But now visual, at least not more than, not less than 1 hour. True. Yeah, 30 minutes ũkũringana. Yeah, rĩu ũrakora andũ nĩ magĩire kĩndũ gĩgwĩtwo anxiety. Kana the least 15 minutes. But rĩu nona nginya adverts nĩ ciokire na 1 minute ũgakora advert nĩ ĩrĩkirie ũrĩa ĩrauga. Yes. Rĩu TikTok ũgĩ scroll ũguo rĩ, nĩ ũrathũkia attention span yaku, concentration span, attention span, na ĩgakũhe anxiety. Tũkwambĩrĩria kũmenya atĩa twĩ addicted? O ũguo ndauga. Akorwo ndũngĩmĩ Ũngĩikara wana ũtarĩ na thimũ? Ndinauga wanoma mũno, ndauga every now and then nĩ ũrenda gũcoka thimũ-inĩ. Not that ti atĩ nĩ ũrathiĩ gwĩka kĩũndũ kĩega, nĩ wĩkoraga tu nĩ waikara thĩ ũguo nĩ wacoka thimũ-inĩ. Koguo ndiraheana atĩ one hour, within one hour ũtangĩikara ũtarĩ na thimũ, that is the measure. Ndauga the moment ũraikaranga every now and then, gũtirĩ kĩndũ kĩa maana ũreka na thimũ yaku, no ndũngĩikara ũtagũ scroll, ndũngĩikara ũtagũcoka Instagram, ndũngĩikara ũtagũcoka status-inĩ cia andũ kana TikTok. That is one indicator. The other thing nĩ ũrĩa ũreigua watũmĩra thimũ ĩno. Nĩ ũikaraga ũkaigua biũ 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 hena kĩndũ kĩragũthukuma woe thimũ yaku. Yani ndũrenda kũmĩhũthĩra, no hena something ĩragũikia, ũraigua wĩ dysregulated, nĩ ta wĩ on edge, nĩ ũrenda mũno mũno gũthiĩ gwĩka atĩa, kũmĩoya nĩguo ũthiĩ TikTok. Twauga nĩ dopamine ĩkoragwo yagĩte mwĩrĩ-inĩ waku, na nĩ ũrenda kũtheka kana kũigua wega kana gũ-connect na mũndũ fulani, ũtheke tu nĩguo dopamine ĩkorwo released. So that is another thing. The other thing nĩ gũkorwo o wamĩtũmĩra, immediately wamĩtũmĩra kana ũmĩtũmĩrĩte mũno, hena fogginess ũraigua, kĩongo nĩ kĩritũhire, no ndũramenya. Andũ aingĩ matithiaga kũrora ndĩraigua ũũ nĩkĩ. Twambagĩrĩria kũ blame maũndũ mangĩ, wĩra nĩ ũritũhire kana pressure. Kana pressure cia wĩra nĩ ciritũhire, no nĩ maya tũrereherera ma maya tũrona. Ona ndiũĩ kana andũ nĩnjũĩ nĩ tũrathiĩ thibitarĩ mũno nĩ ũndũ wa ngingo as well. Nĩ twĩtaga posture ya thimũ, tondũ rĩu thimũ ndũrĩmĩrora ũũ. Andũ a safety na health in workplaces rĩ, nĩ mokaga makarora computer ũrĩa ĩhana. In most cases makarora gĩtĩ kĩa mũruti wa wĩra ũrĩa kĩhana na screen ũrĩa ĩinamĩte kana the positioning, nĩ ũguo at least ũkĩruta wĩra rĩ, the body position is also measurable to whatever you are doing. No nĩ thimũ ndũrĩ mĩigo throughout, kwanja wĩ ngari-inĩ cia mũingĩ, nĩ ũrenda kũhitha ũrĩa kũrenderea na gũkũ. Rĩu ũkoraga mũndũ nĩ ainamirie ũũ na haha nĩ hambĩrĩria gũtura. You see? Yeah. Nĩ ambĩrĩria gũkorwo na stiffness ya neck and what Ngingo. have you. Last year ngwĩciria he ndagĩtarĩ wa physio wa analyzing something like that gũkũ na akiuga nĩ something new, no andũ Susan. matiramenya nĩ marathũkia mwĩke atĩa? Mũnyiginyigi wao nĩ ũndũ wa the same. So so body pains tũtũ tũngĩkorwo tũgĩgũthĩnia rĩ, it's one of the indicators. Kĩndũ kĩngĩ, toro. Andũ mathũkĩtie toro thaa ici nĩ ũndũ wa mĩtambo. Ũgakoraga patterns ciaku cia toro nĩ cithiĩte cigakundera, ũkomaga mathaa 2 kana mathaa 3, kana wathiĩ toro ũka initiate toro no ndũkũhota kũ manage more than 3 hours. Nĩ wakĩra, nĩ warora igũrũ, nĩ weka atĩa nginya rũcinĩ rũgakinya, kana he ũngĩ scroll nginya thaa 9. Toro nĩ ũrĩ kĩndũ twĩtaga sleep hygiene, the environment ĩrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo nayo ũtathiĩte toro, na ĩmwe yao tugaga nĩ screen time. Wambe wĩrute kuma gwĩ screen times at least 30 to 1 hour, nĩguo kĩrĩa ũtheri ũrĩa rĩ ndũgakũ affect, tondũ remember toro ũkaga nĩ ũndũ wa hormone twĩtaga melatonin, na melatonin mũno kaingĩ nduma yoka nĩguo ĩkaga atĩa, yambagĩrĩria gũkũ accumulate kana fatigue, nĩ ũnogire, rĩu melatonin ĩkambĩrĩria gwĩka atĩa, gũkorwo produced. No nĩ tũroraga nduma mũno, nĩkĩo ona woka gwitũ nĩ ũrauga ndũkomaga wega, twambagĩrĩria na very simple thing, curtain yaku ĩhana atĩa, tondũ ũkoraga he mũndũ curtain yake nĩ ya white kana nĩ ya ndakoragwo na dark curtains, ĩingĩragĩria ũtheri, koguo mũndũ ũcio ndangĩhota gũkoma wega, melatonin ndĩrahota gũkorwo produced. Mũndũ ũcio athiaga na thimũ toro, akoraga rĩu ũtheri ũrĩa nĩ affect the production of that hormone, koguo toro wake ndũgũkorwo enough. Koguo ũrakoma atĩa? Nĩ ũngĩkorwo wĩna thĩna wa toro na what have you, na maũndũ marĩa mothe ũgeretie kũrora mabiũ mothe me sawa, iria ũrore nginya thimũ, tondũ ĩyo no ĩkwĩre addiction ya thimũ nĩ yũkire. Yeah. We haya, mwĩroreri, addiction ya thimũ wĩnayo, uga ĩ tu, tondũ nĩ ithuothe. Ah, na we nĩ ũhotaga gũikara ũtarĩ na thimũ yaku, maybe ũtanakoma, ũkĩruta wĩra na maũndũ marĩa ũreka? Tũgũcoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ nĩgetha tũrore andũ ta Ephantus megwĩkwo atĩa, andũ ta we mwĩroreri na arĩa angĩ twĩ nao me addicted na thimũ megwĩka atĩa. Ndũgathiĩ haraya. Twĩ gĩcunjĩ gĩa gatatũ, na gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa gatatũ tũrathiĩ na mbere na Arthur, nĩ clinical psychologist kana mũtaarani, na tũrarora ũhoro wĩgiĩ addiction ya thimũ. Twerana atĩ thĩinĩ wa 22488 nĩ ũgũtwĩra kana are you addicted. Niĩ hakwa nĩ ndetĩkĩra ndĩna addiction ya thimũ. For me, yes. Wangĩciona nĩwe mũtũrorekerie Lydia. Rĩu koguo nyina Joyce, wona mwana waku gũkũ ona nginya rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩkaga gũkũ no thimũ. Aya, Ephantas Maina, Kenya mbenjarie na mamu wanyu kũrĩa kĩrĩa kĩrĩ engineer. Woi, are you addicted, Arthur? Nĩ ndĩrageria. Are there degrees? Yes, nĩ ĩrĩ degree, tũkũmĩta mild, no ĩyo o symptom, no ta homa. Homa ĩkĩambĩrĩria nĩ ũkũigua nĩ ta mwĩrĩ waku ũtarĩ na hinya and what have you, then ĩkinya handũ rĩu nĩ full blown. Nĩ wambĩrĩria nginya gũkorora. The same, ũkĩingĩraga into addiction ya thimũ, kwĩna degree, kwĩna iyo level ya mild and what have you, na nginya ũkinye rĩu the severity mode. Severity mode nĩ harĩa rĩu ũtangĩhota biũ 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 gũikara ũtarĩ nayo. Ona ũgĩthiaga toro no nginya ũrĩmĩtũmĩra. Ũngĩikara ndagĩka 2 ũtarĩ na kũhutia hutia, nĩ ũkire. Ũkĩkorwo na conversation na mũndũ na nĩ mũndũ nĩ kĩndũ serious, nĩ wambĩrĩirie nginya kũmĩtũmĩra. Ĩ hauca. Haya, tambire step ya mbere rĩngĩ tũgũthiĩ ngĩmakagĩra na mwĩroreri twĩmakĩre from now. He step one, step one. Step one. Tũcokere. Step one, tugire Tũkemakĩra. Tugire nĩ gũgekora no waingĩra thimũ-inĩ, no nduma na kĩndũ kĩega kana kĩa maana ũkwendaga riri gwĩka na thimũ ĩyo, no nĩ wekora Aca. Nĩ wahumbũria thimũ hau, ĩyo. Hau ndĩ okay, tondũ rĩu ngĩhumbũria no mũhaka ngorwo maybe ndĩrarora update kana expectancy ya kĩndũ ũguo. He Ya kerĩ, ĩngĩ. Nĩ wekora nĩ ũrenda, nĩ ũraigua ta he kanyamũ karagũthukuma. Rĩu nĩ wambĩrĩria kũigua nginya mwĩrĩ nĩ wacenjia, nginya we he kanyamũ karenda gũgũthukuma ũingĩre thimũ-inĩ ĩyo. Remember, harĩa ndũnamenya kana nĩ weka atĩ nĩ waingĩra thimũ-inĩ, nĩ wekora, nĩ gwĩkora wekora. Rĩrĩ rĩa kerĩ rĩ, nĩ kwenda wenda, nĩ kũigua waigua he kanyamũ ũrenda gũthiĩ kuona nĩguo ũtheke, at least ũigue wega. Nona ya gatatũ, nĩ wambĩrĩria kũigua rĩu ingĩikara itarĩ na thimũ ndĩna hyperactivity fulani kana irritability fulani, kamundi gakwa ti kega. Ĩhĩ. Ah, gatiko nĩ gĩthimo ndĩ kwa affect mood. Ehe. Hau hau ha mbere rĩ, I am a victim. Na mwĩroreri karĩo ni gatari ithuothe, we are marking our scheme, all of us, mpaka wewe. At least what I would say, a prompt, yani tuge he message go expectaga, he update ngwendaga kũrora, maybe ya yani kĩndũ tu gĩkonainie kĩndũ kĩna bata. Ĩĩ, not atĩ ũguo thimũ ndiramĩbatara nĩ gũikara hau. Rĩu kĩrĩa gĩtũmaga nyone maybe hihinye nyone thaa, nyone charge, nyone nĩ nguongerera charge kana yeah, na haha njige. Irritability na concentration, yani nĩ ũrenda gũ concentrate, nĩ ũrenda gwĩka kaũndũ fulani, no concentration yaku na mood ciaku nĩ cirakorwo interfered with. Aha, tondũ na rĩmwe ndĩmĩriganagĩrwo harĩa ĩrĩ. So that one, no. Okay. Tũke rĩu haha ha gũthiĩ toro. Ĩ. That ndũngĩkorwo, ndũngĩkoma ũtascrollete. That's guilty ona gũkĩra. Nowadays, by the way, njũkĩraga ngarora nĩ thaa cigana rĩu, arabu ngahoya. But you see, before it used to be prayer first. Oh, nona thimũ no ĩreheria mwathani. Rĩu angĩkorwo mũrata waku, your companion, nĩ atuĩkire thimũ ĩno nĩ ĩrathũkia nginya mĩciĩ, tondũ gĩtanda rĩu mũkoraga mwĩ hau, ũmwe na kũrĩa nĩ aratheka na ũngĩ na kũrĩa nĩ aratheka, no mũtirĩ atĩ mũratheka kĩndũ kĩmwe. Ũyũ nĩ arakenio mwena ũrĩa, ũyũ nĩ arakenio mwena ũyũ. So angĩkorwo nĩ kinyĩte rĩu handũ nĩ mũthiĩte nginya nĩyo companion in your bed, then ĩyo ningĩ nĩ gũkwĩra things are bad. Then now tũkaingĩra in the physical body, tondũ rĩu ũngĩkorwo rĩu the position nĩ kinyĩre handũ nĩ wĩinamire mũno, ta maina no arainama harĩa, nĩ ũrĩkoragwo rĩu the neck nĩ ĩrakorwo na stiffness fulani, nĩ ũraigua ngingo ĩno ti yakwa, kana ũkaigua rĩu kĩongo nyingĩ nĩ gĩakorwo ningĩ nĩ kĩratura, kana maitho nĩ makorwo nĩ maratura nĩ ũndũ wa the light ĩrĩa ĩkĩingĩrire nginya mwĩrĩ-inĩ waku. The other thing nĩ ũhoro wa sleep. Rĩu tondũ nĩ wagĩtuire thimũ nĩ mũrata waku gĩtanda-inĩ rĩ, nĩ ya the light nĩ ĩratũma melatonin ndĩgakorwo produced, na nona rĩu ĩkinyĩte rĩu handũ the body cannot now produce this particular hormone nĩ ũndũ wa light ĩno ũramĩnengera. Rĩu nĩ impairĩte nginya the brain structure ũrĩa ĩhana. Na ĩkĩ the brain structure, no ngwĩrire ũhoro wa irritability harĩa. Those were mild, kũigua nĩ ta kamood gaku kara fluctuate in one way or the other. Rĩu a severe levels, maũndũ maya mothe mathiaga magatuĩka rĩu they are very very now nĩ maingĩhire biũ, nginya ũgakoraga nĩ ũheirwo wĩra, no handũ ha wone the demand kana pressure ĩrĩa ĩ mbere ya wĩra ũyũ rĩ, rĩngĩ wagĩrĩirwo kũ deliver something by tomorrow, ũgakoraga nĩ ũra procrastinate Deadlines, mũno. Na ũra procrastinate mũno nĩ tondũ energy nyingĩ ĩrathiĩ in the phone. Rĩu ũgakorwo nĩ wakinyĩrĩrwo nĩ deadline, no rĩrĩa waheirwo wĩra waingĩrire o thimũ-inĩ, no gũkena ũkenaga. Rĩu ũka realize 30 minutes to time I'm supposed to deliver this, kana nĩ client nĩ ũkwagĩrĩirwo kũmũhũrĩra, kana nĩ ũkwagĩrĩirwo gũthiĩ handũ fulani, no energy ĩyo nĩ drainĩtwo mũno nĩ thimũ kana nĩ internet. Rĩu ũgakora ndũra deliver nginya marĩa magĩrĩirwo gũkorwo ũkĩ deliver. But then no njũrie kĩũria kĩa rĩrĩ, even the pressure to buy a better phone, is it addiction? Like the newest mode, like the newest K, like thimũ gadget, the newest. The new forever that is coming, maybe iPhone 17, iPhone 18 ikiumĩra, kana Samsung 26 ikiumĩra, we nĩ ũrenda gũkorwo wĩ nayo. That one I will not per se call it a phone or internet addiction. Ĩyo tũngĩmĩkĩra ha? Ĩyo tũkũmĩkĩra kwĩ mwena wa FOMO, fear of missing out. Haya. Yeah. Ehe. Rĩu fear of missing out rĩ, ĩrehagwo nayo nĩ mathĩna maingĩ, no ĩkĩrehwo nĩ ũhoro wa kwenda gũkorwo na external validation, andũ makuone na njĩra fulani. iPhone 17 ĩkiumĩra, nĩ ũrenda gũkorwo nĩwe nĩ wamĩgũra onawe wonekane life yaku nĩ ĩrathonga. You see, that is not per se connected, tondũ no ũgũre na ũkorwo na behavior njega in terms of the use of the phone when you're getting into, you're regulated in terms of social media. No andũ aingĩ rĩ, gũkora every now and then I need to change phones and what have you. I will not all of them, but in most cases sometimes it's the fear of missing out, tondũ Wambui nĩ aragũrire rĩ, Lydia nake nĩ araigua pressured. Nĩ ngũgũra nake. Maina agakinya handũ akaigua, "Eh, ona niĩ ndagĩtigwo atĩa ta itarĩhagwo," agakĩgũra. Na niĩ ndoka gũkũ nyone nyothe mwĩna iPhone 17, ngarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ ndĩratongoria maica marĩkũ gũkũ nja? Na niĩ ngenda gũthiĩ ngeka atĩa, ngamĩgũra. So that is as a result of fear of missing out. In most cases tũkũmĩkĩra mwena wa anxiety. Anxiety. How do we heal andũ tondũ rĩu nĩ wanjĩrĩte nĩ ũkwenda tũhutie Gen Z na ũhoro wa AI na ũhoro wa technology na ũhoro wa thimũ na internet? Yeah. AI nĩ njega, na that is the world that we are in. Though rĩtũmuvĩte into where now we are talking about artificial intelligence and it is assisting people, nĩ ĩrateithĩrĩria andũ mũno, tondũ nĩ gũkora he kaũndũ ũrenda gũbanga, within minutes nĩ yagũbangĩra. No o tũgĩtũmagĩra AI, he kĩndũ, Wambui, twagĩrĩirwo gwĩciria mũno. Reke ndĩgatwĩcirĩrie kila kĩndũ, tondũ the moment yambĩrĩria gũtwĩcirĩria kila kĩndũ, nĩ njega ũgĩfeed mũndũ atarakuona kana mũndũ atarenda kũmenya kĩrĩa ũhoro waku, no ũngĩtwo wĩke ũhoro ũcio practically, twĩkĩre ũndũ mũna, nĩ ũgũkora nĩ ũragiĩka, tondũ nĩ wamenyerire nyamũ ĩrĩa gũgwĩkagĩra maũndũ ma gũgwĩcirĩria. Rĩu twagĩrĩirwo gũtũmĩra AI in terms of gũtũteithĩrĩria percentage fulani, no ũingĩ wa maũndũ marĩa mothe tũreka rĩ, maume in our mind, yo yũke gũtũbindĩra na bado ya tũhe. Nĩ wamĩfeed, nĩ wamĩra this and this is what I want and what have you. It's not about kuoya maũndũ macio mothe ũkamaigĩrĩra harĩa, copy and pasting. It's about nĩwoya, nĩwa criticize haha na haha rĩ, nĩ shallow, nĩ njũĩ hagĩrĩirwo gũthiĩ, no you're trying to cultivate that. So as Gen Zs and the new world, I know even millennials nĩ tũramĩtũmĩra, but more so as Gen Zs, as we are appreciating the AI, nĩ twagĩrĩirwo tũkorwo na our mind, let our mind be there, tutikatunywo hakiri citũ ĩtĩ nĩ ciatuo nĩ AI ĩrĩ tũgeneratagĩra maũndũ. Kĩo ũrona andũ nĩ mathire interview, physical interview, nĩ ma struggle, no mwĩte ara virtual interview, tondũ harĩa nĩ maraiga kanyamũ gakathikĩrĩria kĩũria ũrĩa ũrauga, gakamũ-interpretera, rĩu agathoma kĩrĩa kĩrekwo atĩ. But yatuĩka nĩ stage 2 ya physical, na that is where now even I do a lot, ndinjĩkaga training mũno cia employee wellness. Twetwo organization nyingĩ, mareka atĩrĩrĩ, marakuoya na virtual interview stage 1. Stage 2 mageka kĩndũ gĩgwĩtwo psychological testing, assessment, makamenya harĩa ũrĩ in terms of your mind, tondũ ĩyo ndũgũkĩhenania. Mathimaga ũrĩa ũragĩcokia ciũria harĩa. Makauma stage 2 magathiĩ stage 3, physical. Rĩu ũkĩhetũkĩte ici ciothe, wathiĩ physical rĩ, nĩ harĩa rĩu ndũgũgĩkorwo ũgĩthoma handũ mararora your expression body na andũ, language. Body language na the content ĩrĩa wĩ nayo. Wakinya harĩa, andũ aingĩ nĩ mara struggle okorwo ũtũmĩrĩte AI. Koguo it's good to mix the two, but the majority of it reke yume yumanie na ithuĩ. Number two, as we are using social media, nĩ njega, nĩ ya biacara na andũ, no tũngĩkorwo na regulation ta ĩyo ĩratũririkania atĩrĩrĩ, atha ũtũmĩrĩte internet for 3 hours. Do you need a rest? Do you need to go out and have some deep breathing and what have you? Tondũ onawe wĩ wĩra-inĩ wa mbui hena energy ũra absorb cia pressure cia wĩra. Gũikara thĩ ũguo bado no ũrĩnoga. Nĩ ũrĩ stretch, nĩ ũkwenderwo gũ stretch, nĩ ũkwenderwo gwĩka kĩndũ gĩgwĩtwo maybe grounding, breathing in, breathing out well, to just regulate your internal space. Ĩngĩaga gũkorwo ĩ regulated, ũgũ turn into this phone na ndĩgũgũteithia, no gũkuongerera gũkuongerera thĩna. Na hau noho tũkuoya from thimũ-inĩ, tondũ thimũ ndĩgũgĩ solve maũndũ maingĩ mũno, tũingĩre njohi-inĩ kana ndawa cia kũrebia. Koguo we really need to regulate our internal space through gwĩka simple simple mechanism. Ta rĩu ona tũ exercise tũgũkugaga twa gũikara ũka stretch ũguo, ũkanyua maĩ maingĩ, ũgaikara, ũkoya ka break, ũkaumagara ũguo na ũguo, ũgacoka. Nĩ ĩteithagĩrĩria mũno kũ regulate that internal space. The other thing, tũgakorwo na discipline, and especially in the evening, ya ũrĩa tũrahũthĩra thimũ tũtathiĩte tũtanakoma. Tũtanakoma, tondũ toro nĩ wa maana mũno nĩ ũndũ wa kũ-regulate the brain. Ũngĩaga gũkoma, gũkoma purely, wage gũkoma, that is very dangerous, tondũ cells cia hakiri cia brain yaku citira rejuvenate. Number two, ũngĩkoma hanini mathaa 3, nĩ kuga atĩ yes, nĩ wakoma, no ndũna brain time ya kũ rejuvenate bado, tondũ toro nĩ ũrĩ stages. Gwĩciria nĩ tũrĩ twaria ũhoro wa toro gũkũ korwo ndirahĩtia. Tũkauga toro nĩ ũrĩ stage inya. Stage ya mbere, stage ya kerĩ, stage ya gatatũ na ya kana. Tũcidividagia into what we call REM na non REM. Ũgĩkinya nĩ kũrota rĩ, arĩa makoragwo na dreams, that is the very effective part of sleep, tondũ nĩ ĩrakwĩra rĩu mwĩrĩ waku relaxĩte biũ, organs ciaku nĩ ciahota gũkorwo na rejuvenation, rũciũ nĩ ũkahota gũka wĩke wĩra wega. Na tugire o mũndũ nĩ arĩ pressure ciake cia maica. Waga gũkoma wega, pressure ciaku cia maica cigoka cigeka atĩa? Cika accumulate. Rĩu harĩa nĩ thimũ twambĩrĩirie nayo na internet, twakorwo na ũtũmĩri mũnene mũno wayo, ya affect the melatonin, yaga gũproduce. Koguo nĩ twagĩrĩirwo twĩhe time before tũkomete. Number two, nĩ kũgeria mũno as much as possible gũkorwo na mĩtugo ĩngĩ ĩngĩtũhe raha, to thimũ, to TikTok ĩngĩgũkenia. Ũngĩambĩrĩria wa mbũi, mwambĩrĩrie gũkorwo na humor. By the way. Nona. By the way. And also kĩndũ ndĩranoticire, we are also lacking the physical intimacy, like mũtiĩrĩgaine na andũ, tũtiraria thikũ ici. Rĩu mwacemania handũ nĩguo ũrarealize iya tũtiĩrĩgaine, nginya wa attend social function ũkaigua iya ndaigua ta ndacoka ndĩ mũndũ. Yeah. Biũ. Na gĩtheko kĩa thimũ-inĩ, ta rĩu ũrĩa tũtũmaga emoji rĩ, nĩ ona watheka ũthekaga hanini mũno. In most cases ndũrenda kuonekana ta ũgũrũkire, no ũngĩkorwo twĩ nawe nĩ ũgũtheka na humor. That gũtheka na kumũkana nĩkĩo laughter was laughter. It's supposed to be laughter. We're supposed to laugh loud and feel that nĩ watheka, na o ũrĩa ũratheka mũno noguo ũgĩaga na hormones cia endorphins ciproducagwo mũno. Wauga nĩ tũrate the physical touch, tũkaingĩra mũno mũno into that social media thing, tuka eliminate. Nĩ kũhagia andũ, hug nĩ ĩteithagia mũno. Yes. Okay. Koguo rĩu Lydia acoke kũhug tondũ Ona to Lydia, ona Maina no akũhaga haha. Hug nĩ ĩteithagia mũno, that physical intimacy. Okay, in the workplaces nĩ njũĩ hena regulations, I tondũ know. wahota gũkorwo the opposite gender wahota kũmũhutia in an appropriate way, Korea and then there are restraints. policies, there are sexual harassment policies and what have you. Ũyũ angĩthiĩ kwĩ HR rũrĩ katie kũgia Madam Rose Wanjohi. Maina agahota gwĩkora handũ hairũ na ndakũ-intendagia ũguo, no gũtheka ũguo na mwĩ hamwe na kĩ kũgeithania na gũkorwo Nĩ ũramenyera mũndũ ũrĩa ũngĩ hari na tina thimũ, na nĩ mwakorana nake na nĩ mwagĩa na that conversation, nĩ wega mũno. Koguo thimũ, treatment yake mũno nĩ behavioral. Behavior. Tugerie mũno relationship itũ na thimũ ndĩgakorwo so much, we are not so much into it. Nĩguo. Na ũngĩgeria na ũngĩhota, geria kũiga thimũ yaku haraihu for some let's say 30 minutes, ũngĩkĩhota. Kuma rĩu nĩ tũtarĩre maina ikũhota gũikara atarĩ na thimũ ĩyo, ahoria. Nĩ amĩiga kando, no amĩiga hakuhĩ mũno na mwĩrĩ wake. Thank you. Na So, na rĩrĩa ũrĩta ndagĩtarĩ wa mwĩrĩ rĩ, ta arĩa madiscussagi ũhoro wa cancer rĩ, nĩ ũrĩmũria kana nĩ rĩ radiation ci affectagi mwĩrĩ. Ona he mũndũ ũrabundithirie kaũndũ, my friend etagwo Nũngari wa Mũcai, kĩndĩ mu appreciate. Rĩu nĩ wamenya nĩ agĩikarĩte America mũno, nĩ arĩ ka mindset kangĩ kwaria ma kũu nĩ kũhea mũndũ ka exposure ka mindset. So aranjĩraga atĩ ndigacoke gũkoma na thimũ next kwa pillow chini kana ũrĩrĩ hau next. No ũrĩa tũkomaga arabu ũkoya thimũ hau atĩ wokĩra, in case ĩrĩre no hau. Aranjĩrire anything can happen, na nĩ ũndũ wa radiations and all the waves and all, inaweza lipuka anytime, whether it's charging, whether it's not. Ndũbatiĩ gũkoma na thimũ ũrĩrĩ. Ũgakorwo nĩkĩo tũkoragwo atĩ tũtĩmbũ tũrĩa tũkoragwo twakĩirwo harĩa ũrĩrĩ-inĩ rĩ, ti twa starehe kana atĩ arĩa maugaga atĩ ũrĩrĩ wa ũtonga kana it table, nĩ kau nĩ karĩ wĩra kũiga maĩ ma kũnyua motukũ. Number two, to place your phone there, tondũ aranjĩraga atĩ anga thimũ na wood, there is a way anga na ray na waves. Rĩu nĩ wamenya maũndũ ta mau nĩ Ma nyũmũ. Physics na andũ, yes. And I agreed with her. True. To nginya rĩmwe tũgĩcharge thimũ nĩ tũrĩ mĩtugo mĩũru ya kũigĩrĩra thimũ itanda-inĩ. Kaingĩ ona andũ nĩ makoraga nĩ ũra charge. In fact, ona andũ thikũ ici methaga charger ĩrĩa ndaihu. Ngwĩciria in this room nĩ njũĩ ona kwĩna mũndũ wĩna charger, cable ndaihu ya kũ make sure Ĩrakinya rĩ. ngĩkoma no ĩragĩ charge. Na niĩ rĩrĩa ngũtua gũkoma rĩ, ona ndimenyaga, ndĩmĩkoraga nĩ ndĩmĩkomeire kana nĩ ĩgũirĩire kĩ gĩthũri gĩakwa. I was talking, ngwaragia ũhoro wa radiation icio tondũ ndĩramenya nĩ is an electronic thing no ĩra radiate. Radiation icio ciĩna effects ĩrĩkũ? Nĩ kĩũria ndoria. Niĩ ndinauga nĩ ĩrarehe Atĩ nĩ mĩrimũ natural. fulani, no ndoria kĩũria atĩrĩrĩ, radiation icio nĩ citeithagia? Tondũ ona ũgĩthiĩ thibitarĩ, ona ũkĩgererio harĩa CT scan-inĩ na andũ, nĩ wonaga ndagĩtarĩ arĩa mahũraga mbica icio nĩ mathiaga handũ, matigikaraga kũrĩa, kana nĩ makoragwo na protection fulani. In fact, radiologist nĩ marĩ kanyamũ mahang'agi haha gathimaga radiation iria cingĩrĩte mwĩrĩ-inĩ wao, na nĩ magatwaraga makerwo, "This is what you do next," and what have you. Ndũĩ protected wega kana nĩ ũra protected wega. Tũtigũkĩrega gũthiĩ harĩa wakĩrwara no nginya ũrĩthiĩ, no nĩ meraga mũndũ it has got some effects to your body. Na but no wandirikania he mũndũ ũratwĩrĩire sonography, radiology, koguo nĩ tũgũfollow nake nĩgetha practical ĩyo ndagagĩtũime. Na nĩ wandirikania nginya ũrĩa tũkĩragwo tũrute mindira, tũrute anything metallic and all that. So haya, ũkinyĩtie kũna addiction ya thimũ, nĩ watwandĩkĩra, nĩ tũgũcirora na nĩgetha twĩke analysis, tũrore ũyũ ekũ category A, B and C. Ya maina nĩ C, hatirĩ kwarĩrĩria. Ithuĩ tũgũthomithagia ciĩgemaine na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kuma mind, emotions ciaku iria ũtarona, soul, spirit iria ũtarona, mwĩrĩ rĩu ũyũ ũrona physical, macio mothe, as long as anything is touching your health. No ririkane, health is composed into soul, spirit, mind and the heart, and now the physical. Icio ciothe, ũcio nĩ wĩra witũ, nginya social na environment, ũcio wothe nĩ ũtũkoniĩ, na nĩ twendaga gũtigĩra atĩ nĩ twakũhinyĩria kĩhinyio. Na ũyũ nĩ ngwĩraga ndũgũragwo na mbeca, ko nĩ ũcenjanagio nĩ andũ aingĩ mũno tũngĩgũrĩte maũndũ matiganĩte. So koguo wĩnaguo ũgacokeria Ngai ngatho. Tũkwendete mũno na nĩkĩo tũgũtungatagĩra. Ata tũririkanie kũrĩa tũngĩgũkorwo itanariganĩrwo. Thank you mũno, Wambui. Tũkoragwo harĩa Westlands, Kipro Center. Kipro Center ĩ hau roundabout ya Westlands. Twĩtagwo Sereni Minds Wellness. Ũngĩtwetha mĩtambo-inĩ kana ona ũngĩ search Athe Gĩcũrũ, nĩ ngumĩra harĩa na no tũkũhote gũgũteithia. Koguo andũ mahoya namba ya mũtarani, ngaheana yaku. Mĩheane biũ, tũteithanie gũkũ nja. No makĩmenya nĩ cukari tũgĩethaga, nĩ tũteithagia arĩa angĩ. Nĩguo. Nĩ tũteithagia free. No mwana no arabatara kũrĩa. Tũngĩgũgĩtia cia cukari, ndũgakiuge It's true. hena thĩna. Ona nĩ ndĩmeraga to mahoyaga namba, rĩu wambui ndoka gũkũ ndakorwo arandĩhia 300, ngamũria mũirĩtu ũcio yandĩkĩtwo hau ha ndagĩtarĩ ũrenda arĩhwo na kĩna thitima ĩyo wakora yandĩkĩtwo. Rĩu nĩ ndĩmeraga niĩ ngũkũhe namba, no ndũgathiĩ kũndetera atĩ ngũtetere atĩ ũkũrĩhia atĩa. Please, asanti, kwa Thank you. heri, bye bye.